Miaka ya tene irafuta Nyerĩ stima na posta hamwe na ingĩ mathukuru ma secondary ta Teto High, thukuru wa imwana wa Giakaja na Gacatha nicio ciakoyaga gwakinya nĩ mubira volleyball, ũndũ ũrĩa wahanire ta wariganĩra. Nicodemus Kiamanyabara wa timu ya base yetu akiuga thirikari ikoga gwikuruhania na mathako ni undu urathi na mbere uragite mubira uyu thiini wa kaunti ya Nyeri. Way forward guku mathina mana twina mone ati guti mundu uconcentrate na sports ni twatiganĩirie piu ona twageria kuga mundu atuteithia tio guti ona tutimenya kana minister kana no tutimenya twatiganĩte guku guothe twatinda ira no muthi turi ithiki guti tutiamenya mundu wa sports ona kana director kana no guti mundu turona. Munini wa Nyabara wa timu ya GSU David Kirwa ari ni hotani a mbĩtĩka ici cia Nyaberi tournament akiuga mbĩtĩka ici manathaka ni cia meharĩria ma Africa Club Championship iria igathi na mbere bũrũri-inĩ wa Tunisia mweri-inĩ wa gatano. Tuko na opportunities wakati ikifika ya kuchukua wachezaji when we are having recruitments. That is the way we are going to support these particular players when it comes to nurturing the talent. Chelsea Nyaberi uri niwe munini wa muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa volleyball gũkũ bũrũri-inĩ na uri niwe muharĩrĩria wa mbĩtĩka ici augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria iheo thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Nilianza kudhamini haya mashindano miaka 14 iliyopita haswa kwa sababu ya kutambua ile talanta, wingi na uzito na ubora wa talanta ya uchezaji volleyball kihistoria na hata wakati wa sasa hapa Nyeri. Muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri agĩcakaya wagi wa iharo kuona kĩrĩa kĩahũthagĩrwo kũharĩrĩria mbĩtĩka ici cia volleyball thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri gĩa Kamũkũnji gĩatuirwo thoko. Na tuko na challenge kubwa hasa kwa upande wa viwanja. Unaweza ona viwanja ile tuko nayo hapa Rurengo ni kiwanja iko kwa hali nzuri kwa sababu Kamkunji mali tumesoea saa hizi ndio watu wanauza nguo, wanauza ndizi, so inakaa mambo ya michezo imeenda chini kwa sababu serikali ya kaunti zile siko saa hizi haijadhamini mambo ya michezo sana. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mũbira wa volleyball wakorwo ũkĩarahũka thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, kuona gũkuo kwa mũbira ũyũ thĩinĩ wa kaunti no gũkoretwo gũkũgitanĩtio na thirikari gũkorwo ĩtekĩrĩire mũbira ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, o hamwe na kwaga kwa anyiti itemi arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkũria iheo cia imwana na airĩtu thĩinĩ wa kaunti ĩno. Kumbura Beri de kaunti ya Nyeri kĩharo-inĩ kĩa Ruringo njĩta Thĩuri wa Mbogo.